Oh yes, asante sana Sam Kenodia. Na ametabania akamemeka kama ige, thank you so much amodogo to DJ Giant 254 ndago ije muno mudogo to erija wa jeni ida ithika muno ajira gogeithia muno akijira ri mitambo-ine nimesalimika sana na ira turariti haho horo wigie kindu gitagwo uhoro wa thukuru na ciana gwikorwo ati ikiri micie yes riu thina ungi ukiongereire iguru ria gutuika ati ikiri micie ndio ndo wa mahinda uria makoretwo magithie na mbere ndio nyenda kubaria kuringana na athuri aria riu kana andu aria riu makiri tukiririka-ini rimwe twi hau uguo ni horo uyu wigi ihinda riri na miaka eno ikuo na maundu maria marathie na mbere especially ni undu wa kindu gitagwo technology na technology tukiaria muno ri turaria horo wigi smartphone tondu kaingĩ riu thikũ ici ungikora mundu ringi ni akinyia miaka 13 14 15 ni kuga mundu ucio na thi aingi ao mena thimu kana mena access ya thimu mucie ona maracigia nginya mena miaka minini muno yes kuma 10 years ni urakora ringi muciari nake tondu nake ni aciari no matareretwo we batimete kwega ndareretwo na mitugo miega ri ni arakũrĩra mwana nginya wa mĩaka 8 thimu akamũgũrĩra smartphone ndakona tunini pia no ũgacoka ũkaigua nginya mũciari agĩkwĩra niĩ wakwa ma wĩ hauma niĩ ekwoya thimũ yakwa niĩ ona tarĩu ũkĩhũrĩra nĩwe uma nayo ndihutagia atĩ ũkamũrĩte nĩngũhũrĩire maita matatũ tũrarĩkanĩire nawe tũkuona na mũthenya ũyũ ũngĩ thaa 4 rũcinĩ ndakũhũrĩra thaa 4 tigĩtie ndakũhũrĩra thaa 5 na nuthu na ndakũhũrĩra thaa 8 ndunoya na nĩwe ndaumĩte njũĩ tũroka tuonane agakwĩra atĩ niĩ kĩrĩa njĩkire rĩ niĩ ndokĩra rũcinĩ mwana okire oya thimũ arĩrĩra thimũ ndamũnengera thimũ ngamenya we ndũrĩ mũrere ndwarerirwo wega we niĩ ndĩ mũciĩ thimũ ti yakwa ĩkoragwo atĩ ĩkoragwo na ciana arabu thikũ ici nĩwe atĩrĩrĩ mostly andũ aingĩ tũhũthagĩra thimũ ĩrĩ hana tarĩ wabici yaku ĩrĩ kĩndũ very personal tondũ ndakũbatara Giant rĩ ndirabatara atĩ gũka nginya kũrĩa ũikaraga ndindengĩgwetha na mostly rĩngĩ rĩ ona noko tũrarĩkanĩra tũgũcemania thaa 8 rĩ nĩ hokaga kaũndũ gatagatĩ-inĩ kau tũkenda gũcenjia appointment ĩyo tũgapostpone rĩu thĩna ũrĩa wĩho nĩ wa rĩrĩ ũhoro wĩgiĩ thimũ ũkũhũthĩka kũrĩa mũciĩ tondũ ndakora rĩu mũciari tũcio ndĩrakwĩra rĩngĩ ndakĩrerirwo wega nĩ arĩa mamũrerire rĩ kana rĩrwo nĩ cũcũ wao wamũtũnagia akaga pass the button kũrĩ ciana ciake nĩ ũrona atĩ we mwana wake ndangĩgiĩka we tondũ ena thimũ hau atĩ oire thimũ nĩ mwana wa mĩaka 8 kana 6 atĩ okire oya thimũ no kaiguaga arĩ nginya mũingĩ-inĩ harĩa athuri kana amũrĩ gacege-inĩ ũguo arenda gwĩtĩĩra atĩ mwana wake kũrĩa aingagĩra thimũ-inĩ yake we ona ndoĩ kũndũ kũngĩ nĩ amwĩraga atĩ thimũ yake anga ndĩreka ũndũ akamwĩra ndireta kana mamireta atĩ kũrĩa aingagĩra akahutahutia kũu thĩinĩ na tamaka nĩ kamenya nginya kũmĩthondeka ndimenya ati mwana ũcio wakwa rĩ niĩ kũrĩa ingĩraga ndio hau itakĩndaingĩra ndikagwarutire ũgĩ ũcio wothe atũkĩtie no nganenia atũkĩtie tondũ ũcio ti nyina kajinias mwana ũcio rĩrĩa aingĩra thimũ-inĩ ĩyo yaku gũtirĩ kũndũ atakũhota gũthiĩ kũingĩra gũtirĩ site atakũhota kũingĩra nĩ akũ access thimũ-inĩ ĩyo na tondũ rĩngĩ nowe ũmĩhũthagĩra nawe ũhũthagĩra na kũhũra tu na kwamũkĩra mbia rĩ na gũthoma SMS na WhatsApp group ya waingĩrio rĩ we nĩ akũhota gũtonya kũngĩ kũu thĩinĩ kũndũ kũngĩ ihinda rĩrĩa mathaa maya merĩ wamũtiga nayo rĩ kana ũramũtiga nayo tondũ ndĩmakĩhingĩte thukuru me mũciĩ rĩ nĩ arahota gũtonya kũu na nĩgetha wakuona rĩngĩ mwangiana na mũndũ mũno rĩ ihinda rĩrĩa kwĩragwo atĩ ngũgwethete ndinakuona kuga mwana nĩwe uma na thimũ rĩ ũkora mũciari ũcio nĩoya ikinya rĩngĩ athiĩ agũrĩra mwana ũcio smartphone ya 30,000 njega biũ ina maũndũ mothe wifi na kwĩna wifi kũrĩa araikara thikũ ici broti cio nginya kũrĩa mũndũ gĩkombora kĩndũ kĩa mbere gĩkũya kwendia rĩ roria ka kwĩna wifi nginya broti kĩndũ kĩa mbere gĩkoragwo kwĩna wifi kwĩ wifi ĩrehagwo mbia ciga
Ugicoka kumenya kana mai ni mambataga 4th floor. Wambire kuria. Wambire kuria kana kwina wifi. Yes. Nigetha uhote gukingagira ni undu wa area tukiri. Exactly. But ni kindu notite kingikorwo kana hi kuri aciari aigi challenge gite kuri aciari kuhota gu control ciana riu na gadget. Ndukwirwo tondu ndungikimuhoreria but kindu gitagwo gadget nacio ni ithiite makohigirira mwena wa gadget magathukirira mwena wa githomo gwathuka makiria mwena gathomo gakora mwana we itondo hakiri cio thera gitwariria ari hari gadget ini na mathaa maria maingi wakorwo ni mwana ni ukoraga kwi game ku mathaka uigwa mathaka na andu menja wa bururi uraigwa manathaka na andu menja wa bururi ko gutire kiugo mataretana gutire ciugo matararia ku thiini wa game icio yo kariga gwetereri arathaka na wakwira atiri ukamuria ucio murathaka nake agetagwo Agau ukamuria eku ati akoragwo UK ukamukawira andu ma UK ndimo no guthaka tuthaka kana turamenya ni ira geciria ihinda tariri rikikoria holiday ningiri na tondu ni ndae heno na uhoro wa kuga ati ni gutara ciana ati uhoro wa guikaria ciana gutara riu ri mwana wa miaka 13 14 15 ri ukiuga we ni kumutara wi muciari ni haragia no ritu munene muno tondu already mwana ucio ni ambiririe kuya na independent mind na ni oikiria arenda na ni oikiria ngienda gutuika the problem iroka riu ciugo irio ngihuthira nigetha itikahane tari kumukomora mukuma tondu ringi kuringana na we wa Stone Age ri ata kumuthira ciugo igwa kona mzai asante sana.